Wagi wa indo cia bata harĩ ũheani wa motungata ma gũteithĩrĩria atumia kũheo ciana nĩguo watũmĩte thibitarĩ ũyũ wa Rironi kũrũgamia motungata maya marĩa rĩu matanyĩtwo gũcokereria thutha waguo kwamũkĩra ũteithio wa indo ici kuma kũrĩ kambuni ya SportPesa kũgerera MCA wa Gũthukio Nduta wa Mwangi. Gũtũteithĩrĩria na thibitarĩ ĩno yarĩ na mathĩna no matũteithia mauga magoka nginya Kĩoro tuoga nĩ thengiũ mũno na tũkwenda magokaga kaingĩ tuone wanaici na andũ arĩa me itũũra nĩ megũteithĩka tondũ mena mathĩna manini. Atũteithia mũno tũtathiaga kũndũ kũraihu, especially twĩthi kũgĩa ciana tũrathiaga Kiambu kana Tigoni kana Kĩjabi, tũcokia ngatho mũno. Ithuĩ ona tũraria harĩa tũkoiga Ngai nĩ akinyĩte gũkũ gwitũ tondũ ũyũ nĩ ũndũ tũtarerĩgĩrĩire na nĩ twakena mũno na andũ aya matũrehere ndaigua magĩtwo SportPesa ndĩrorio kaita thoma ngathĩti harĩa ndoria nĩa Ngai ameke wega. Nduta hamwe na aikari nĩ matarĩirie mathĩna marĩa marageragĩra kuona ona thibitarĩ ũyũ ũrahingagwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tũrakoragwo na thĩna mũnene mũno tondũ facility ĩno ĩhingagwo 5. Rĩu mũtino ũngĩoneka kuma 5 mũndũ no atũmirwo kũndũ kũngĩ na nĩ mũĩ Tigoni nĩ yakĩhingĩrwo nĩ yatuĩkire COVID center. Andũ aitũ nĩ marathĩnĩkaga mũno. Rĩu nĩ matũgĩirie ũndũ ũyũ na njĩra nene makiuga mathĩna maya nĩ megũkinya mũthia. Mwena-inĩ wa kĩmĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Joseph Murega akiuga thirikari ya Kiambu nĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ ũyũ nĩ wagacĩra na makĩria gũcokereria motungata mothe. Nĩ matũhete itanda cia kũgĩra ciana, itanda cia arwaru, macini cia gũthima ciana, macini cia gũthondeka ciana, indo iria ciothe ihũthĩkaga thĩinĩ wa maternity nĩ maratũheire. Na rĩu ningĩ nĩ waigua nĩ moiga nĩo megwaka kĩoro kĩu kĩa kĩrĩu nĩgetha facility ĩno ĩkorwo ĩkĩgĩa na indo iria ciothe ciagĩrĩire. Arũgamĩrĩri a kambuni ya SportPesa magĩtarĩria gĩtũmi kĩa ikinya rĩrĩ. The little that we are doing is going to a lot of health facilities all over the country. We have a target ourselves whereby we hope to be doing at least a minimum of 2 health facilities every month. And we believe that will create the impact that is required and reduce any kind of mortality in terms of maternal health care. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.